Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũneanwo kwa maratathi ma ngari hamwe na indo ingĩ iria ciarĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũtigĩrĩra indo ici ciothe nĩ cianeanwo kũrĩ thirikari cia kaunti, kũrĩa ngari 170 hamwe na nduthi na tũragita ineanĩtwo. Twenda andũ kuma kwa IGRTC tondũ harĩ mĩtoka yarĩ ya local authorities tũtarĩ twaheo logbook ciayo, na mĩtoka ĩrĩa yaheanwo ũmũthĩ nĩ 140, 147, na twaheo logbook na twacainanĩra agreement nao hĩndĩ ĩrĩa matũnengera. Kũringana na mũnini wa gavana wa Shira Gĩthanda, imwe cia ngari ici nĩ igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ na iria ithũkĩte ikorwo ikĩendio. Twĩna gĩkeno tondũ rĩu indo ici twĩ nacio imwe nĩ irahũthĩka, na mwana mĩtoka ĩyo ĩtatũ twa test haha nĩ ĩraruta wĩra wega na nĩ ĩgũtũteithĩrĩria mũno. No kwĩna indo imwe ona tũragita tũmwe tũtangĩthondekeka twĩ gũkũ na indo imwe na tũtingĩhotithia gũciendia tũtahetwo logbook. Rĩu county government nĩ yaheo logbook, ũguo nĩ kuonania nĩo matuĩka ene indo icio. Gĩthanda augĩte kamĩtĩ ĩno no ĩgũkorwo ĩkĩneana maratathi ma mĩgũnda ya thirikari hamwe na nyũmba, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkũrana na gũcokia mĩgũnda ĩrĩa ĩiyĩtwo. Na nĩtũramenya no megũcoka gũkũ gũtũnengera mĩgũnda na manyũmba, nĩguo mĩgũnda ĩyo na manyũmba macio ikorwo ciothe ciĩ moko-inĩ ma thirikari ya county, na nĩguo akorwo hena imwe cia grabĩtwo nĩ tũkũhota rĩu kũrũmĩrĩra na gũcicokia. Paminas Ndimito nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno akiuga rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyo ene indo ici, kuona nĩ indo nyingĩ cia thirikari itirĩ cianeanwo kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ nginya kũrĩ thirikari cia kaunti, rĩu makĩrongoreria kũrĩkĩria kũneana mĩgũnda kũrĩ thirikari cia matũũra. It is critical that now the county government knows that the ownership is with them. They can do whatever they want with their vehicles. They can maintain those that they want. They can dispose that those that they want or that they do not want to keep among their fold. They can repair, they can do whatever they like. They have that legal mandate, that legal ownership. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.